Kurite tuna mheshimiwa kuma kure mwana wa Kipipiri ni akinyita huko studio tuko tukimenya maigano na megi kure mwana wa Kipipiri na fururi witu oria okihana mheshimiwa Wanjiko wa Muhia, karibu sana mitaboni ya Kameme Kayukama. How are you? Thank you muno John Wahianyu na bwana Kienge ino muthenya wa ira tukimwitaga Bishop. Oh yes. Karibu mheshimiwa. Wakahinda gaka ni guka wa Nyairobi. Na ni thengiu muno ni undu wa kuhe kanya guka guko gwa Kameme twaranirie na inyu twaranirie na thikiriria anyu na makiria akuria Kibibiri. Otogwo wagwetha njitagwo Wanjiko wa Muhia mubunge wa kuria Kibibiri na no ninjiriga gukorwo mama county wa mbere kuria Nyandarua na no ngiriga gukorwo bunge ya kuria gitaru kia Afrika irathiro hihi ndikirio wa mbere hari Nyandarua tondu tutiri twakorwo tuhetwo kanya kau ringi kogwo ino ni tamu yakwa ya gatatu ngirugamiria andu a Kibibiri na ndimarutire wira na Ngai ni mwega ngwenda kwamba kumageithia othe Kibibiri mugeithike muthikiririe Kameme twaranirie Nyandarua na andu othe mararia ruthiomi ruru bururi-ini na nja wa bururi. Ni muthenya wa gucokwo cukuru muthenya wa umuthi ngwenda kuga Ngai arathime ciana citu acitongorie na ni undu wa kugegania na hihi kirikaniro uria gikiugaga maundu matari mono na matari maiguo ni makinyu Bishop tondu hindi ciothe miaka na miaka twanahoera mbura twanahoya bururi ugie mbura no rigu akahinda gaka ndiona ta turahoya ya beki andu aria memba bururi mananja mageithania rucini mamba kurani horo wa riera muthenya wa ira na Juma ndironire kariwa karite wega muno mundu arahuragira thimu akanjuria kuri uri kuhana atia ni kuri na kariwa kogwo tugukihoya riera riega ciana citu ithie cukuru kuria macukuru marari na thina wa mai na waria makirugamiririre makigeria guteithiriria ta kuria Kibibiri turari na cukuru igire turathamirie andu mwena wa Rironi mwena wa Gacuha primary na gukinya muthenya wa ira andu ni mageretie gucoka kwao tondu mbura ni ikihwite ngwiciria ngwenda hihi ngiambe ngire andu a Kibibiri no ndiramarutira wira na uhoro wa cukuru uhoro wa basari ni twirigerire kuheana muthenya wa Jumatano na ni njui ni magukorwo makimenyithio ni Kameme na andu aria angi othe matangathaga kwanji muthenya wa umuthi nigetha makigire mbeca mahote gucokia ciana cukuru. Okay, ona hau no ndatambĩrĩrie haria wakorwo ahuti horo igĩmĩiyũro ndikana mwena wa Kibibiri ukoretwo kwina miena ngĩko igĩkĩrĩte ngire tukio ya kawaida reke tuge o ta bururi ni kuraurire na mbura irakorwo igikira in fact urari muthenya wakwa wa mbere gutara ndaraca ciakwa Kibibiri ni njui ndaraca ciakwa ciothe no ndi ndacitara ngamenya ati Kibibiri ni ithuĩ twĩ ndaraca iria nyingĩ muno hari Nyandarua county ndirakorire twĩna ndaraca imwe igĩrĩ citanyiheire ndaraca 12 na no kurari na mĩanangĩko tondu ndaraca imwe tuciĩtaga tucuha ni turia twakwĩyakĩra andu enyewe handu ha ndaraca iria standard na no tugikiragia andu ni ugukora ta haria Karuri ciana igithie primary hau ni hari na Gacuha kau ni karathire ona gatiriho na hau itura ritu he handu hetagwo Kimbo na kono gathiu nuthu no tucokereirie gakuria Gacuha kwina Gacuha primary ona gutuika kau ni twirigereire gugiakirwo ndaraca njega ni thirikari ni tutindikite na ngona mbeca ni igwikirwo na kono gathiu mwena nuthu ni kuga mianangiko muno ni kuria mai maraihuraga muno miena ya Gacuha tutinagia na mianangiko na ni turacokeri Ngai ngatho tondu kuria mai maraihuririire bururi wothe andu ni marathiaga ng'ombe igathie ngari igathie no Kibibiri ona njui ciothe ciihura gutiri na mundu no mwe urakuire kana turate muoyo koguo ni turagoca Ngai ni undu uhoro ucio tucokerie Ngai ngatho. Mundu akore mwana wa Kibibiri aguthuria nigetha uthio kamurugamirire no korwo gitwara mateta make muikari we haria Kibibiri mutumia mukuru haria Kibibiri uraguthikiriria no uge ni koretwo umurugamirire uria agutumire ukamurugamirire ngira no ndireciria niwe wagiriire uge makiria na no wega gukimuririkania tondu andu ni akuririkanio wa mbere ndathurwo uguo Kibibiri ni ndakorire githomo githi muno na ngika kindu tungita educational audit na ngithiruka macukuru maitu mothe na ngikora turagia na marks njuru muno hindi akora ina kigeranio kiu urakoraga nginya ciana cukuru ina ciana 100 twina
nuthu kana ona makiria koguo audit yo ni anyonirie mathina matatu wa mbere ngikora tutire na irathi njega irathi imwe ni njuru muno ona imwe nginya ni irarwaria ciana muno ni undu wa rukungu kana heho muno na koguo infrastructure yari kindu kimwe kirachangira githomo guko gitaguthi na njira njega oho ngikora arimu tutire na kuigana in fact twari na shortage ya arimu 224 ni kuga ringi gukiri na lesson itaragithomithio oho ngigikora githomo giki okorwo ni secondary ciana irathoma tamu nuthu na tamu nuthu imucie ni undu wa fithi audit yo ni ndageriri kumicokia ni tondu wa mbere thirikari itu ni yageriri kwandika arimu ta 50,000 na giko ni raheana o mwarimu kwigota kibibiri nderigirire heo arimu ta 68 no ngikiandika marua ngitindika na ngikiuga mwarimu umwe matingindeithia na ngihota kuheo more than 50% koguo horo wa arimu kunyihia ni tuthiete na njira njega uhoro wa infrastructure ni twambiririe kindu tureta kipipiri facelift kuhe macukuru maitu uthio mweru no nyende mucere cukuru ta wi haria wa Njohi ni cukuru no tangimenya wi kibibiri Nyandarua na hihi ona no tuhe competition macukuru ma Nairobi ni tondu turathi tugathondeka mathukuru maitu tugekira uthio mweru tairo tugathondeka nginya ciana igakorwo onacio ikigwa icukuru njega uhoro wa kuingata ciana niho hageire na bitika na Ngai ni mwega to ni kinyite muico ni tondu ni ndahotire kuonia arimu ati ciana ikiri hafithi ya 15 guthi na iguru kuringana na economy ya kibibiri ni ka constituency kanini muno hari Nyandarua na uhoro wa mbeca ti muingi muno o ta kuria kungi tukiri arimi na ni arimi twakiria Pyrethrum tutikiendagia riu kabici citu ni ukituguragirwo tabanga mutweku korwo ni karati no na ng'ombe cihuthiraga ta toothpick kundu ta kuria gitambuci ringi faraci kirio na mathina na koguo urimi ti ati no tuhete mbeca undu tungirugamira githomo na njira njega koguo ni twaririe na arimu micemanie tari iri kana 3 kana 10 tukirana tuguithie bithi uke 10,000 kibibiri yothe nigetha o muciari ahote kuriha ciringi 2,000 o tamu kana 500 o mweri kana ciringi 16 o muthenya na uhoro ucio no wahanie to ngikigia na siasa kidogo kuri aria mangienda kuhura siasa na githomo na makionia arimu muturire muritu ni ukumenya thirikari yaingiro uguo irio ciari na goro maundu mari maingi mena thina na koguo advantage yo ni atekirwo na githomo gikia kuguithio koguo mwaka ucio ni twathumburanire ciari makauga ni urugire ciana itikaingatwo fithi ni 2,000 no turariha 5,700 na koguo mwaka wathira ni twetanire mucemanio ringi na ngikira arimu ndirona no muhaka turumirire formula eno tondu formula eno is aimed at retaining our children at school na koguo tungithi na mbere na kurihi ciana 5,000 ciana iguthoma tamu nuthu na tamu nuthu cikare mucii koguo ni ndaheire arimu formula njeru ngimera angikorwo ni irio cina goro tondu ni na basari ni ngurihira o mwana ciringi 4,000 ciana ciothe ciana 8,000 regardless o mwana ni tukota kumaroketi ciringi 4,000 ciana cia day secondary school na to moga irio ina goro na ni mairio ina goro ungigura cukari hau miharati ukugura goro no ni ngigura cukari mumias nguheo na discount ungigura mucere hau karau ina goro no ni ngigura na discount kuma Mwea koguo ni twahotire kwari ati ithue kugera CDF kana NGCDF tugure irio ciothe cia macukuru mothe twanjie program tureta feeding program ni teria mheshimiwa Ndindi Nyoro ahuthiraga kuria Kiharu na ni twatwarire arimu aitu kuria na magithoma na tugitikiraniria koguo Januari ino githomo ni githiete wega muciari wothe ari ha 500 mweri ciana citu iraria cukuru na ikanywa nginya ucuru balance diet irio ona njega gukira iria marari ha goro koguo muthe ungicera kibibiri ndirecirio ni tikinene muno aciari metikanitie nani ati ngithuro ndameraga mwathura ndikamuhe basari ya 2,000 riu amwe moragi tondu yo karuta mbia nyingi ku ngamera mutumia no aruge cabaci na kasuku ga ciringi 5 na andu mari ekirithimathi family ya andu 10 na ageni moka na gutiri ukwaga koguo mbia icio ti nyongerere nocio na nocio iratwara ciana gutiri handu wahianyo ona bwana kienge ino nyende ucere kibibiri ungiona kana ke faraka ingatitwo ni fithi ingenda uhurire mbica na undumire koguo horo wa githomo hau niho tukinyitie right na no tugikite mangi horo wa thitima thitima kibibiri connectivity irakoretwo less than 40% thitima no andu mona kibibiri ni town center cukuru-ini no matura gutire thitima muthe ngiaria haha gukinya muthenya wa Juma ni tondu ni twahotire gukorwo tugitwara transformer hari ha mheshimiwa Kimunya our former MP ni tuhotete guconnect andu umwe
ungi nogi andu 8,000 na ni twirigireire guthi na pace iyo nigetha gitamu yakwe githira tukione ni twa connect andu aingi muno uhoro wa bara ni njui Nyandarua ni undu wingumo muno no ungiona bara njuru utana thoma haria bara iyo i njuru ni njuu kumenya iyo ni bara ya Nyandarua no nyende kuga itegwitigira ati bara iria cicia kera irugamirirwo ni muheshimiwa Wanjiku wa Muhia Kibibiri ni bara ciena gikiro gitari kionekana Kibibiri tondu bara ni cigiakwo ndina kagoti na gambuti ndugamirire ati contractor ageria goita mahiga ngakorwo ni ndiratara rori na andu akwa na kugo ni tuthondekete bara citu wega muno kuma Miharati guthie Demio ni bara yakwa kuma Mumui guthie Diara na nginya Mumui guthi Turasha ni bara yakwa kuma Turasha guthi Karuri kuma Turasha guthi Kihumbu nginya Marewa kuria kwa Njoroge wa Muciri Deputy Governor wa Nairobi kuma haria Rironi guthi Sophie Ogerete Kaka kuma Magomano guthi kwa Maina wa Nathani na bara ciakwa ni 8 na ciothe ina gikiro kia iguru muno koguo ungiona bara yothe njuru na tigucambia it belongs to the county government of Nyandarua. Okay. Alright, tukaba gutithiria hantu kwa tugicokereria na maundu megie gibururi riu kuma kuri mwana wa Nyandarua tukwa tugucoka Nyandarua hanini tondu Nyandarua no korogwo kwina ukuria wa irio na njira nene muno tugicoka ni ukorwo gitwira kana hiwe kuringana na maitho maku kana kuringana na mawoni maku thirikari nene na thirikari ya county kana cikoretwo igika uria kwagirire gutigirira ati murimi uria urugamirire wa kuria mwena wa Kipipiri ati ni akora kiguneka na kiria ararima tugicokereria thutha wa kahinda gatari kuraya no nyambe guririkania muthikiria wa Kameme kayu ka muingi turona bia cia kuroreka no gutengera hali pa na Pesa pay bill number orekera 919155 919155 account wekira letwa Kameme amount wekira gatagata shiringi 50 nginya shiringi 1,000 mbeca icio o wekira ngohorera maita na 2,000. Chunga maisha dereva na petals kwena buvaravara-ine citu amu o muthenya andu ni marorwo ni endwa ao kugerera mitino ya varavara mitino mingi ya varavara yumanaga na wagi wa uigirereki tugakwira we mutwarithia wa bodaboda ugatigirira ni wekira reflector jacket helmet na bodaboda yaku ina brake lights tucerere Kiambu Petans Plaza Githunguri Ruaka Gacie Githurai 45